Tariki 19 mweri-inĩ wa Dicemba mwaka muthiru niguo Eliud Mwangi agĩire na mũtino mũru wa barabara na akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika niguo gwetha ũrigiti. Kũrĩ mweri muthiru Mwangi na ũrĩa nĩ wa mĩaka 23 erikanĩte nĩ ahonire ĩndĩ akĩhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ wa Thika thutha wa kũremwo kũrĩha mbiru ya makĩria ma ciringi 200,000. Kũringana na mami wa Mwangi Elizabeth Njeri, we na bamĩrĩ yake nĩ meharĩirie kũheana mwana wao thibitarĩ-inĩ ũyũ, akiuga ũkĩa mũnene ũrĩa ũmagũmĩire ndũngĩmareka kuona kĩmanjĩka ta kĩu kĩa mbeca. Mbeca iria ciracangwo na itirakinya nginya 20,000. Itirakinya 20,000 tondũ ona andũ nĩ ahũtwo nao maraiga matirĩ mbeca. Ĩyo nĩ thukuru. Niĩ ndagũthaitha Ruto, ndagũthire na wendo mũnene mũno mwena wa Matangi, ndamũthaitha na mũnjiguĩre tha tondũ mwana ũcio rini mũngĩaga kũnjiguĩra tha niĩ no aikarire kũu ndĩmũheane kũu tũhũ aikare kũu nginya rĩrĩa makarekererio, na nĩ njũĩ matingĩkĩrekerio tondũ thibitarĩ nĩma ona ndawa nĩ aretagio niĩ ngaga gĩa kũgũra. Ngamwĩra rĩu hau nĩ Ngai ũgũka tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Mwana ũcio atũrĩtio thibitarĩ na kinya ũmũthĩ ndarĩ auma thibitarĩ, na ndagĩte kuma tondũ wa kwaga kũhona, agĩte kuma nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti wa mbeca. Njeri augĩte ũngania wa mbeca kũgerera harambĩ itiganĩte ndũmahete umithio. Harambĩ ya mũthenya wa ira ĩkĩmahotithia kũngania o ciringi 13,000 tu, ũhoti wa kũrĩha mbiru ya Mwangi ũkĩoneka arĩ o kĩroto kũrĩ o. Aheirwo rũtha ena 200,000 na rĩu nĩ ithiĩte mũno, nena ciumia hakuhĩ nĩ mweri ũrathiĩ gũthira kuma heo rũtha, na niĩ nĩ njagĩte onaki tondũ ona gĩa gũthiĩ kũmũrani ndirona, nginya tigiti ndirona. Mũndũ ahona agacenjio akainũka akathiĩ kũhonera mũciĩ, ona kaba tũtware indo cia mũgũnda agoni taitũ tũgatwara taitũ yo ĩkarũgamĩrĩra mwana ũcio agakorwo gũkũ tondũ kũu nĩ hĩndĩ arwara makĩria ũrĩa ararĩ mũrwaru, tondũ no nginya gaikara na meciria maingĩ ma kwĩyũria karĩ kĩĩ kaĩ twĩna thĩna ũrĩkũ. Nĩ thĩna ũgucĩrĩirie MCA wa gũkũ Joakim Njama ũrĩa wĩhĩtĩte kũrehe mogarũrũku mawatho-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, akiuga nĩ thoni thibitarĩ kũhingĩrĩria arwaru kana mĩĩrĩ. Niĩ nyendete indo ciakwa ciothe, ona mũgũnda nĩ gũkombora ngomborete, kanyũmba ona nĩko gaka mũrona haha. Tũrore watho ũcio wa social services rĩngĩ tũthondeke, tuge thibitarĩ citũ andũ mũndũ takahingagĩrĩrio makĩria ma wiki ĩmwe, nĩgetha tũ create space andũ angĩ mathondekwo, na ningĩ hatirĩ bata mũndũ akarekagio mbirũ 120 rĩu tũgĩikara nake thibitarĩ gakinya 200 no kĩrĩro tũrongerera aciari. Mwaka mũthiru mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Njeri Maina nĩ ambĩrĩirie mũtaratara wa gũcenjia watho nĩguo kũima mathibitarĩ kĩhoto gĩa kũhingĩrĩria arwaru na mĩĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Magogoni, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbungi gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.